Thutha wa ngucanio ya ihinda, kamiti ya hamwe ya watho na kihoto na ĩrĩa ĩrathũrimaga riboti ya gutabania mogaruruku gatiba-ini ya BBI nĩ ĩrĩkĩtie riboti yayo. Rĩu yetereire kũmĩtamania mbunge-inĩ ya bururi na ĩrĩa yacenĩtwo na ciacokereria cikaro kuma rũtha. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ Muturi Kigano, kamiti ĩno ĩraiguithanĩirie kwa hamwe harĩ kũharĩrĩria riboti yao ya mũthia. Noguo gũteanĩria riboti iria ikoretwo igĩtambio atĩ kũrĩ na njĩtũkano gatagatĩ ka amemba kamiti-inĩ ĩno. So the product is now leaving our hands today to be taken to the speakers. So the next steps will be for the two houses to either agree or disagree with the contents of our report. Igũrũ rĩa maya, kamiti ĩno nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ mũigana wa mbunge cia kaunti mirongo itatu na igiri nicio ciamukirire riboti ya BBI yarĩ na mahitia ma ucabithia. Rĩrĩ icio ingĩ ciamukirire itarĩ na mahitia omothe, no ĩndĩ makahinyĩrĩria mendekithia ma riboti ya BBI matiarĩ mahutie na njĩra yothe. We had a bill where there was misprinting of Article 89(7). What appeared in that bill was 87 sub-article 7. And we have taken note of that typing error. And that affected 32 county assemblies. That is captured in our report. We may be wrong, but that is the fact. Some of the bill, when it was sent, copy, had some error, a typing error. That is correctable. It is like you now being told to wear a mask. You have a black mask. Sometimes you are told you should have a blue. But the effect of the mask, whether blue or that, is the same. Kwa ihinda, kamiti ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ matete ma gũkorwo ĩrĩ na njĩtũkano kumana na mĩrũgamo ngũrani ya amemba ayo. Gũkĩrĩkana kũrĩ na arĩa marendekithagia ĩtabanĩrio mogarũrũku rĩrĩa angĩ marendaga ĩhĩtũkio ũrĩa ĩhana kuringana na watho. Omothe makĩhithũria amemba othe nĩ marekĩrire kĩrore kũhĩtũkia riboti ĩno o tiga ũmwe wao. Senator Kang'ata is the only member who did not agree with the approval. But he has abstained. So we don't know what his feelings are. But he's the only member, while every other member has approved the bill. Niki gitumi ithu andu amwe Kenya turahiro constituency nini gukira andu aku kungi ungihe kware constituency igiri kirifio mehinya na itikinyetie andu aria memurana niki kiu nikio kire kia ndiroria na nikio ndendaga komiti iyo ijokerie. Kuringana na Senator Irungu Kang'ata, ugĩte mũrũgamo wake kũng'athia gwĩkĩra kĩrore riboti ĩno umanĩte na kwaga kũmũrĩkwo wega kwa mabataro ma mũingĩ ũrĩa wamũthurire, na makĩria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkĩringithanio na icigo ingĩ cia bũrũri. Marauga ehe kwĩ article ĩretwo article 203 atĩ nĩ egũtũhe 1 man 1 shilling. No gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhe 1 man 1 shilling na hatirĩ thĩinĩ wa katiba ĩno itũ. Nĩgetha tũhote kuona ũhoro wa mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa mũcere, mũrĩmi wa waru, ũyũ ũrĩmaga macani, tũkorwo tũkĩona mbeca nyingĩ. No ndarora riboti ĩno ndinahota kuonio harĩa ũhoro ũcio ũrĩ. Riboti ĩno ĩtanyĩtwo gũtamanio mbunge-inĩ cierĩ mweri ũkĩte rĩrĩa igacokereria cikaro, thutha wa Speaker Justin Muturi hau kabere gũteanĩria ũhotekeku o wothe wa gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.